Igongona riria ririga gutafanio ni gikundi kimwe gia athuri a ruriri rwa Gikuyu aria manyititwo ugeni mucii kwa munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto mwena wa Sugoi kaunti ya Uasin Gishu no rithiete na mbere gukirirwo na njira nene. Umuthi ndudu ya athuri a Gikuyu makiuga ni megukorwo magitabania igongona ria mwanya na ihenya o ta uria kwahoteka guthahura igongona riu kuna na mitaratara iria ibatie kurumirirwo ndiarumirirwo. Ndigitikira ithuĩ twĩkĩrwo igongona nĩ ndũrĩrĩ atinamenya nĩ ciake iria riu raitirwo hau tutinamenya nĩ atakurekagwo gũtirĩ mũndũ atubirithia kũrathi no mũndũ nĩ arũrĩrĩ rwitũ mũno arwĩrĩra mbeca maĩrĩrwo mbeca monganio matwarwo rondu gũtirĩ mũndũ ũgĩthũire mbica mathi gwathi mekĩrwo igongona nĩ mahĩtia maingĩ mũno na nĩtũkwenda kwĩra Kimani wa Ngũnjiri nĩ ahĩtĩirie ndũrĩrĩ wa Gikuyu. Oho nĩ maugĩte athuri arĩa matabanire igongona rĩrĩ ti akindĩrĩku ũndũire-inĩ wa Ũgĩkũyũ gũkũ makĩhe mũkana athuri arĩa makoretwo magĩtukania maũndũ ma kĩũteti na ũndũire. Ona nĩ ndĩciamanire nĩũndũ igongona kũrĩ athuri mamwĩtwo akũruta igongona magongona maitũ na nĩ mahĩtia mũno mũndũ akiuma na kau nĩ ũndũ wa ũteti akaingĩria ũhoro wa magongona na ũndũire na mĩtugo itũ thĩinĩ wa siasa atĩ rĩu nĩ makinyire gũthaka. Tigai kugayũkania rũrĩrĩ mũkĩrũtwara rũgũrũ mũkarũtwara itherero mũkĩranĩra kura cia rũrĩrĩ tondũ no tũtirĩ handũ tũrĩ tũraikara ithuĩ kana na ciana citũ toguo mũrĩ tũkoiga kura citũ tũkũnengera ng'ania. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno wa cira wa Kĩago athuri aya ningĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa Kenya makoretwo makĩgayanio nĩ ateti eyendi na mĩthingi ya kũrĩa maumĩte ũndũ ũmwe na ũkabira makiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa itherũ na no mũhaka Kenya makorwo maitho na metheme atongoria taya. Ndeto ĩgiĩ gĩtĩo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta tio mararuma president makũrĩo nĩ kĩrumi kĩu o ta ũrĩa we kana naniĩ ingĩruma baba kana maitũ ngũrĩo nĩ kĩrumi kĩu na magakũrĩo rĩu matikona ũtongoria nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩu na ciana ciao nĩ ikona thĩna nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩu. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maikĩtie mũhwa wao ndeto-inĩ ĩgiĩ riboti ya BBI kũrĩa mendekithĩtie gũkoragwo na makinya marũmu kũrĩ mũndũ o wothe wanyitĩkana aungumĩtie mbeca cia mũingĩ. Ithuĩ tũrona ateti aitũ tũtingĩmehokera nyamũ ĩno thaa ici andũ a gũtũthomithia ũhoro wa BBI tũramona no mbũrũrũ marathi na ndeto iria mararia ti ndeto cia gũtũteithia nĩ ciao kĩrĩa mangĩrĩa hwaĩ-inĩ. Athuri aya mekwaragia marĩ mwena wa Rwaka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu.